Ndũmĩrĩri ya mbere ya President William Ruto kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ yonekanire kũrongoreria na maũndũ matiganĩte ma kũrehe mwĩhoko kũrĩ Akenya na kũgacirithia honge kiumbe iria ciũmbĩtwo gĩgatiba nĩ ũmwe wa marĩa monekanire kũheo ũritũ nĩ President. Ruhonge rwa magoti nĩ ruonekanire gũkorwo rũrĩ gĩtina-inĩ kĩa ngoro ya Ruto na nĩ agathĩrĩirie cirithania nĩ ũndũ wa gũkindĩra ũhotani wake kiumia gĩthiru, akiuga atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũronanirie atĩ kĩhoto no gĩkinyĩrĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na harĩ kĩrĩa kĩonekanire tarĩ njĩra ya gũcokia guoko eranĩra kwamũra acirithania atandatũ arĩa magire kwambatĩrio ikĩro nĩ wathani wa President Uhuru Kenyatta nĩguo mateithĩrĩrie harĩ kũheana motungata igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko. I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission. And tomorrow, I shall preside over their swearing in so that they can get on with the business of serving the people of Kenya. Hamwe na ũguo, President nĩ eranĩire kuongerera kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rwa magoti rũgayagĩrwo na ciringi bilioni 3 mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na ningĩ kuongerera magoti gũkũ bũrũri-inĩ. These resources will support the bottom-up scaling of justice by increasing the number of small claims courts from the current 25 to 100. Kamete ya ithurano na mĩhaka IEBC onayo ĩronekana gũkorwo ĩmũrĩkĩtwo na ritho rĩa tha nĩ President mwerũ ũrĩa ugĩte atĩ kamete ĩno nĩ ĩronanirie ũcamba mũnene gũthiĩ mũgarũ na ihuhũkanio cia kĩũteti gĩthurano-inĩ kĩhetũku na eranĩra gũtigĩrĩra atĩ kamete ĩno nĩ kwambatiria ikĩro na makĩria ithurano-inĩ cigũka makĩria hoka nĩ ũhũthĩri wa mĩtambo. We will support the IEBC's institutional capacity so as to expand the deployment of technology to cover all elections from those of MCA to those of the President. I also believe that there is tremendous opportunity for IEBC to support electoral processes in our political parties as part of the broader democratic development. President ningĩ no agathĩrĩirie rũhonge rwa borithi akiuga nĩ rũrehandire hatarĩ gũthingithio na kũgarũrania wendi wa mũingĩ ta ũrĩa mĩbango yarĩ na rĩu nĩ anĩrĩire atĩ mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau gabere atĩ kĩgĩna gĩa borithi kĩranyitithanĩtio na wabici ya President rĩu borithi marĩkoragwo na kĩgĩna kĩao mwanya. Ruto akiuga atĩ itua rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ wĩyathi wa borithi na ũguo kũhũthia nginya ũtungata. Financial independence of the police will give impetus to the fight against corruption and end the political weaponization of the criminal justice system, an undertaking I made to the people of Kenya. Ndũmĩrĩri ya President William Ruto ĩronania kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa bũrũri wa Kenya na kũhe Akenya kahinda kerũ ga kũhuhia rĩera itheru, no gĩbarũa kĩnene rĩu nĩ kana hihi ciĩranĩro ici nĩ cigũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.